Ceceni-nĩ cia kũheanĩrwo njanjo taũni-inĩ ya Kisumu nĩ raini ndaihu cia andũ meyumĩrĩtie kwamũkĩra njanjo ya COVID-19. Mũthenya ũyũ wa tarĩki 21 Dithemba nĩguo thirikari yaugĩte nĩguo wa mũthia kũrĩ arĩa marenda kwamũkĩra motungata gũkorwo mahetwo njanjo, na ona gũtuĩka igoti nĩ rĩrutĩte watho wa kũrũgamia mwerekera ũyũ, aingĩ a arĩa meyumĩrĩtie maugĩte matingĩenda gwĩkora makĩhingĩrĩrio. So ndio nimechukua advantage kukuja kuchukua vaccination. After all, ndio niweze ndio government iweze kunishughulikia. Nimetoka Kisii. I was on my way to Siaya, but on my way nikaenda hapo Huduma Center kwa naenda kuangalia story za KRA. Nikaambiwa ni kwa gate, nikaulizwa kama nimevaccinatewa. Imebidi nikuje leo ni vaccinatewe. Nimepanga line, but due to insufficiency of the doses nimeambiwa ati nikuje kesho. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe anyitĩrĩire atĩ thirikari ndĩrĩ handũ yugĩte andũ maheo njanjo kĩa hinya, no matikũrekereria arĩa mararega kũheo njanjo kwanĩkĩra arĩa angĩ ũgwati. Nobody is being forced to be vaccinated. Let's start from there. However, you are right, not to be vaccinated does not mean that then you become a threat to those who wish to be vaccinated. Chanjo ni kitu ambacho kinakuzuia wewe kupata maambukizi, lakini pia bahati mbaya ukipata maambukizi inazuia makali ya maambukizi. Kwa hivyo ni kitu ambacho waandishi wa habari mngekuwa mkihamasisha umma wengi waende kupata chanjo. Ni kwa sababu kwamba hakuna yote ambaye angependa rafiki yake, mpendwa wake, ndugu yake apate kuambukizwa. Ugonjwa huo ni mbaya sana. Thirikari yekereire mihango ya kuheana njanjo riri gikiro kia murimo wa COVID-19 gutamba gicokete igoro atatima kioroto ni gwakiriria na gutambia murimo uyo kugarara mishemanio ya muinge. Na tungeliomba wanasiasa waache kufanya mikutano mikubwa mikubwa, watumie mitandao kuwasiliana na wafuasi wao. Kulingana na ripoti ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ithimi iria ikinyanĩirio mathaa-inĩ 28 mathiru cionanĩtie gĩkĩro kĩa mũrimũ gũtamba kĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 27.8 harĩ igana gũkĩandĩkithio arwaru erũ 2,884. Nginyagia rĩu njanjo 9,557 nĩcio irĩkĩtie kũheanwo. Andũ 5,398 arĩa mahetwo njanjo ĩmwe, nao 3,659 makiheo njanjo ciothe. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ, rĩtana nĩ rĩkĩtio kũrĩ a Kenya matige kwĩyanĩkĩra ũgwati wa COVID-19 na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ matĩa mawatho ma kwĩgitĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.